nĩ kũratuĩka rĩu nĩ kĩgeranio kĩigĩrĩirwo ratiri-inĩ nĩgetha tũmenye mwaka wa 2027 gĩthurano gĩgathiĩ atĩa. Nĩ wega tũcokie meciria na thutha hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo president wa kana atongoragia bũrũri nĩwe Uhuru Muigai wa Kenyatta na gũkĩgĩa ithurano nini. Kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩamũrĩkĩirwo mũno na gĩgĩkĩrwo mũno nĩ kĩrĩa kĩarĩkia kũrĩa gwa Wanjikũ, kĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua we mwene athire nginya kũu ground ya gĩkampu, na rĩrĩa maiyũkirie ũhotani nĩ magĩire na hinya mũnene mũno na magĩtuĩka rĩu onake na president wa ihinda rĩrĩ William Ruto ũrĩa rĩndĩyo wathia na mbere kũhoya ũhoro wa gĩturwa kĩa mwaka wa 2000 na kana kĩu kĩahĩtũkire gĩgĩtuĩka atĩ nĩ kĩamũikirie mbere mũno. Gĩkĩ nakĩo nĩ kũratuĩka angĩkorwo William Ruto na timu yake ĩrĩa ya thirikari ya broad based nĩ mekũiyũkia iturwa gwata iria ironeka irorereirio mũno, na kĩrĩa gĩgwitũ kĩrorereirio nĩ kũrĩa mbere ya rũgongo, ahota kuoneka ena mĩri na atuĩke nĩ aramenya ũrũmĩrĩri wake ũrĩ okuo. No ĩndĩ kũngĩtuĩka ũrĩa warĩ deputy president Rigathĩ Gachagua na timu yake kũrĩa kwa DCP mangĩtuĩka nĩ maiyũkia gĩturwa gĩkĩ, na kũringana na ũrĩa ataramu mararora makauga kĩaya hihi gũkorwo kĩrorete mwena ũcio, nĩ ekũgĩa na mĩri, nĩ egwĩkinyĩra na nĩ egũtuĩka atĩ nĩ ahĩtũkio ta mũndũ ũmwe wĩna ũrũmĩrĩri mũnene mũno thĩinĩ wa kĩrĩma. Rĩu gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ kĩgeranio gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo president William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa watuĩkire nĩ ahagũrwo nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ nĩ ekũirwo maũndũ matiganĩte. Mũndũ ũgwĩtwo deputy president wa ihinda rĩrĩ Professor Kithure Kindiki nake kĩgeranio-inĩ makĩria nĩ tondũ angĩkorwo ndũngĩndehera gĩtĩ kĩa mbere rĩ, niĩ ngũkĩrutithania wĩra nawe nĩkĩ. Mũndũ ũgwĩtwo governor Mbarire nĩ ũramũrĩkwo onawe mũno, mwena mũndũ ũgwĩtwo CS ũrĩa ũgwĩtwo Rũkũ nĩ tondũ mũnetwo mbia mũkaneo ngari mwĩgĩ thirikari-inĩ, gĩtĩ nokĩo mũkũremwo nĩ kũneana. No rĩu tũgweterera nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ kura rĩrĩa igũkorwo itarĩtwo, tũgoka haha tũikare thĩ tũanalyze tũrore tũranie imeenda namna gani. Kwĩna ingĩ nyingĩ icigo 22 iria ina ithurano, kwĩna cia mbunge igũkinya 6, kwĩna gĩa senate kũrĩa Baringo, na nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi nĩ magĩire na gĩikaro na president wa ihinda rĩrĩ, na ũgĩtuĩka nĩ eyeherire tondũ nĩ endaga kũhũranĩra na kĩu kĩa gũtuĩka nĩ gĩkũiyũkio kũrĩa gĩthiĩte kũrĩa kwa UDA. Ithuĩ twĩ haha gũkũmenyithia nĩgetha onawe wĩikare wĩna ũmenyo. No ĩndĩ good morning mũciĩ nĩ wotugi no tanata. Sheshe ni hakuhĩ nawe.